Twajia na The Standard. Eroiga President's Thunder. Thunder nitakirurume. Negwa. Ni uhoro munene uyu. Riu twina president wa gatano. William Ruto. Nonire kunengera uturo hiyo. Muthigari we hathu tharathama. Ihenya. Ihenya. Ini arathi haria ruhiu rwathie. Iyo ni itagwo Ajip. Aya matiko aya tia siasa. No ndamenya atiriri ini government power tondu ruathie athie mwena uria thirikari na power ni ruha ni hoturi ndamakire riu twi ha ndonire ga video kau ndiragira igongona riu the moment anengerwo uyu arathamire mwena wa Uhuru arathi mwena uria tondu niki kuneo ruhiu ru ni atuika commander in chief na wajire gitire deputy CIC haya ikaragire ni mundu umwe anengerwo ira ri ona ngathiti raiga rangi no ugisaina ri yatira handu arasainaga hatari haroma wega ri yaranjitie wira aranjirie wira na kuga tiriri wa mbere jaji atandatu aria maregirwo ni president wa tene Uhuru Kenyatta mehitithio nayo makoro hetidia na gwatika mekuhetithio umuthi thingira-ini wa iregi na ni wega kugweta jaji acio nia hena Mchelule hena mudogo etwo Odunga ongirora karatathi namba 10 jaji acio ni Agre Mchelule ucio wakoro wa mugweta uria watwikire jaji kana wajirie wiro wa mashira mwaka wa 1982 na akoretwe member wa Judicial Commission na akoretwe jaji wa maundu make mucie family etiguo family ti maundu make mucie kuri gotineria Milimani hena jaji uretwo Weldon Korir tuheci yake anakorwo ambiririe assistant administrator kuma 1991 agicoka agithie jaji wa igoti ria High Court mwaka wa 2000 na rais ni jaji igoti ria Kabarnet na Kapenguria High Court kwina jaji ugwitwo George Odunga uria waingirire thiini wa horo wa magoti mwaka wa 2011 no anjitie wira wa owakiri mwaka wa 1995 na akoretwe wakiri ihinda ria miaka 16 wa jaji George Odunga hena jaji ungiretwo Joel Ngoge uyu aingirire judiciary kana kwa ucirithania mwaka wa 2011 kana 11 ndu thaici akoragwe jaji munene igoti-ini ria Naikuru na agithomete githomo kia watho kana graduate 1996 etiguo ni muthomu ma na PhD ya thukuru wetagwo Harvard Law School aya ndendetekia uria muthuri ugwitwo Ndegwa Home wakiri wa kuria uria urari speaker kuria Nyandarua ajirire jaji ano megucokio wira haya ucio ngine Evans Makori ajiririe ri jaji kuria matura-ini mwaka wa 1997 na agituika jaji munene chief magistrate mwaka wa 2014 wa gatandatu ni riku ucio ngeretwo Elizabeth Omange na kianjiriria mwaka wa 2000 na mwaka wa 2000 ari ta senior resident magistrate akoretwo ari jaji ikiro stiganite nginya riu akoragwo registrar kuria na akoretwo registrar kana mwandikithia kuria igoti-ini ria magoti-ini ma High Court no tobeto menya niki gatumite president ya marege araiga uratika the farm president kana president ro reherire Uhuru Kenyatta augite andu aya othe ri ni maregete kukinyaniria ikiro iria ciagirire riu ni maragicokirio wira wao ni marahirwo wira tugicoka page 1 undu wa keri uria urathanirwo ni president William Ruto ni gucokia maundu mothe ma merigo kuria port-ini ya Mombasa no wamenya maundu ni mathamitio Mombasa magatwarwo na Naivasha na guku Nairobi Inland Depot riu mihango yothe ya gukiria merigo ni racokirio port ya Mombasa undu uria ndona andu Mombasa makenereire makiuga riu ni meko me wira ni megukona wira wa kuruta tondu mihango riu ona marorire ni megucoka bara tondu to nginya kuringana uria ndona makiuga to nginya wikire murigo waku reri-ini SGR no ukue murigo na rori na riu mihango yo ni racokirio port ya Mombasa wa gatatu ni uriku ni uhoro wa kuthondeka kamiti iria kurora uhoro wa mutaratara mweru wa githomo wa CBC ithie urore wega na thikiriria maoni ma a Kenya na yathikiriria maoni ma a Kenya irehe mendekithia mayo gukinyiria January mwaka ukite nigetha kumenyeke ni atia mutaratara ucio kurora ku munene wa borithi ni wetagwo Inspector General ni ekunengerwo bia ciake ndarigiraga bia kwi ministry ya interior erugamia na kigina giake na borithi magena wiyari wa wira wao hatari gwathwo kana kuingirirwo ni ministry ya
interior na nio mari thura kana mekwenda uniform icenjio kana mekwenda maundu mothe nginya horo wa nginya mekwenda makurutu maigana na riu menyeru munene wa borithi ni alicokagia ciuria no rithia gucokia ciuria cia mathina maria me ruhonge rwa borithi. Haya ira ni kuranireirwo ni gukuneanwo mihuko ya fertilizer milioni 1,400,000 o muhuko wa kilo 50 na thogora wa ciringi 3,500 ero magati atene fertilizer 3,000 na kumwe 7,500 kogo ya guthwo nuthu. Haya ni gukugia na kigina kiretwo Hustler Fund kiria gigukorwo ki ministry-ini ya cooperative tondu gukugia kindu kiretwo Ministry of Cooperatives ya guteithiriria biashara ici nini. Oh, nice na ni gwetha njamba itagwo Sami Karanja akoragwo na maundu maya ma biashara ici nini guku Nairobi kana ni uri namba ciake nao ni ngugicietha ine Sami Karanja wega wa mwiroreri witu ri na mbeo ndingiaga Sami Karanja ni mundu wa biashara muno guku tauni ni ngwenda oke tucire maundu maya ma biashara nini na ucio ni undu mwega kugena Ministry of Cooperatives. Haya kuri na uhoro wigie riri ngombo we Njoroge ni tu ya maruni ini na tene woya karuni na karuni kanina ngene kuri mwarimo ni kuri horaba kuguthwo block kana kuguthwo blacklist ini ati ona ndungiheo clearance ya kuruta wira kundu kungi ugaikio kundu gwitagwo CRB ugathie gwitia runi ukero abe weterere tuhure thimu CRB tuigue kana ritwa ria kureko ona matirenda kumenya uremereirwo niki kuri haruni ruru wina ruo undu ucio ngi ni uriku undu ucio ngi ni uhoro wa kweheria uria thirikari kana fegi ya bururi Central Bank irekirite watho murito ati ukenda kuruta ciringi milioni 1 kana gweka undu wothe urenda kuruta kana ku deposit ciringi milioni 1 no nginya urio waruta ku na ina mawatho marito matai na kuria mari tondu igwe it is stringent checks tondu stringent checks icire stirateithagia biashara ni guthukiria thukagia biashara. Okay ugitora ciringi milioni 1 fegi no nginya urio ciri tiga uguo ona taru kama ugikia fegi ya ku ciringi milioni 1 na we ni wenda ikiri na nda indicate kama une wira anditire ndamuriha ati muke na maratathi ma kuonania ndirarihagwo niki tajikirio mothe maundu maya ari ni mara hinyagiriria biashara na njira nene muno namo wa mbere magikirwo ri mari na riciria kugiriria riri ira tuta money laundering kana wash kana biashara ici tari njega cia mbeca no at the other end aikoro wandikite andu mundu rathia akaruta 990 ndagakinye milioni nigetha eherere ciuria ukaruta na ati nigetha weherere ciuria. Haya kana ugakora mundu ni tuge wina kamwako kana wina indo guraga cirabatara mbeca muthenya kana wendagia ngombe ta Maathai kana ndio kugura mburi ta Mukurino Stefano ni mathia kugura mburi mbeca nyingi ugithi kugura mburi icio ri guthi kuruta mbeca na uthi kugura mburi nona utaririe wandike how going to buy goats. Haya kwi andu marutete wira na thirikari na ni amwao ni ndimoe na matire mariho bia ciao cikinyete makiria maciringi bilioni bilioni 600 he mundu wakire bara he mundu wekirire matawa hari mundu wa supply kindu nona kurutera na thirikari ukaga kurihwo Njoroge na tiga uguo kwa jamwe ni gukomba makombaga mbeca kana gukomba bia tiga uguo ona rimwe kumwe ri he maundu mamwe matanindaga kugerera procurement laws juria niki taru tuge governor ni aingira ni kwaga kindu gikubataranagia hau na ihenya andu aria makao me pre-qualified akamuhurira akamwira atiriri ndukindehere kinana ni kirendekana tha ici tondu ringi ni kirabatarania tha ici cie tucoke twandikage maratathi mau thutha mutheri ugatengera ugatwara we ugatwara na niguo ni bia ciaku ahuthira kurihwo ningi ruka ningi ndwarumirire mutaratara. Haya wa muico ni uhoro wigie he mawira mamwe makona thirikari nene mabati gukorwo mari na thirikari cia counties nigo kugia na kuhanyukia gutransfer kana kutwara mawira macio mati gukorwo na national government mathie kuria counties ine o ndumwe na riri no tonga wa counties ina besha tondu tari ndukigidehera functions ndukigidehera mawira kuria county na ndradehera besha cia kumatwarithia. Haya page 2 na page 3 ne bicha cigogona ria muthenya wa ira ria kwihitithio no gigithi page 4 ni turakirwo horo wa village boy takes over as Kenya's 5th president. Uno kamwana ga gicagi aciarirwo gicagi akurire gicagi na agereire maundu maria mothe andu aingi a Kenya ona magereire kama ungithikiriria rugano rwa Ruto na wirore uraithwa maithu tukurite kuri icagi-ini citu urona undu ucio gitwarana na nikio urona ari uhoro munene muno kuri uhoro wa rugendo rwake na rugano rwake rwa inspire generations.
haya maundu maria arakianiriire megwikwo ni twakimagweta mamwe na mamwe twamagweta mamwe mangĩ tukumakora ngathĩti ĩno ĩngĩ ngwendaga tũrũgame no tũrũgame page 6 hanini ũkũrũgama hanini page 6 atongoria ni mamakite na magakena muno na magacokia ngatho nginya mabũrũri maria kũrarĩ na atongoria makĩria ya 20 aria marokite kiharo-ini kĩrĩa gĩa Kasarani wona twathi Daily Nation ni tũkũmakora nginya mbica ciao na maraumĩte mabũrũri maingĩ muno bũrũri wa Somalia Seychelles Malawi Guinea Bissau Guinea Bissau niko Guinea Bissau ni bũrũri ũkoragwo kũrĩa West Africa ũkoragwo nyonaga gereka bũrũri kanini tondũ party nene yako ĩkoragwo ya Ireland mwena ũyũ ũkoragwo wi Guinea bũrũri wa Guinea ĩrĩa Conakry na mwena ũngĩ ũkoragwo wi Senegal haya tũrarĩ na president kuma Comoros DRC nĩ ndĩramuonire etagwo president wa Congo etagwo wa Congo Tshisekedi haya turali na wewe Congo yengine etagwo Sassou Nguesso Congo Brazza jigwaga gitu wega Dennis turali na utongoria kuma Sierra Leone Zimbabwe etagwo Mnangagwa haya turali na South Sudan uko ni kwa Salva Kiir Mozambique Johnny etagwo Felipe Nyusi turari na utongoria kuma Djibouti na hena bũrũri ũcio etagwo Saharawi kana etagwo atia bũrũri ũcio ni ũĩ Saharawi rĩ Morocco rĩ na bũrũri ũngĩ etagwo Mauritania rĩ he bũrũri ũyũ hau endaga kwĩiga o ha page 6 Saharawi ũigaga gatagati kau Morocco nĩ iregaga kũũrekereria na Mauritania nĩ iregaga kũũrekereria wĩ hau gakona-inĩ haya ndikũrigo nĩ bũrũri wa kana West Sahara kũndũ mangĩwĩta West Sahara Ethiopia Ahmed Abiy nĩ arokĩte acio angĩ maraumĩte South Africa America Iran Nigeria Egypt Gambia Odoma India others were the Secretary Generals of the EAC IGAD and AU haya andũ a biacara marakenire ũngĩrora hau page 6 rĩrĩa maraiguire ũtungata wa merigo no wacokio Mombasa maraugire ucio ni uhoro mwega gutiro ndo makenetie ta ucio ati merigo riu erikiriagirwo Mombasa no ti Nairobi kana Naivasha ni no nyende kunyita marauga egoteithia nake haya ni tukokora wona twathi Daily Nation ni tarĩirie wega uhoro ucio wa gucokio kwa merigo uhoro wa fertilizer page 7 ucio ni twaria egie ne kugia raithi kwa ikinyeria kimya giukite page 8 Pejiti mũndũ gwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aramenereirie na araria mĩario mĩrũrũ mũno kũrĩ thirikari ĩrĩa irehera ya Uhuru akigera ria kumanyarira ni iranyariraga andũ mũno na ikihũthĩra honge cia thirikari kumanyarira na raiga ati we mena Deputy President hĩndĩ ĩyo Ruto ni magio mũno ni state agencies kana honge cia thirikari ni ũndũ wa mũrũgamo wa kĩũteti na arera Kenya maundu mau matigekeka thini wa wathani uria maroire muthenya wa ira ni araugire riu kwina wiathi ni woka na riu mu Kenya ni na we Njoroge wina wiathi wa kwi nyitithani no rio kwenda waigwo kwenda gu support mundu na iko ni mung'ethaniri wa thirikari ndurihuragirwo nduritumagirwo maabitha thirikari ukwagangia na ndukaragie riu na WhatsApp riu hurira mundu thimu odagire tago signal nyamu gitago signal uhorera mundu thimu kawaida mwire uri urenda wiathi ucio riu kuratika ndu marikaraga magithikagiriria acha kama gwe kuhuragirwo na mekwaragia ati wena freedom uge kiama kirio kwenda guthie mundu uri kwenda gucera nake mundu uri yani riu wiathi ucio turairwo riu twinaguo thimu uhuraga iru uri kwagiriire ti iyo wameta signal signal na WhatsApp ni WhatsApp jigwa ndege kinyerekaga ndege marahuragirwo thimu na kiria na WhatsApp igogona ni rathire wega turi hau gutirari na side shows ona ati kwi andu mareciragia agasha kurarikireire wega President Uhuru Kenyatta president wa kana araheo gitio giake araheana gitio giake araneana wathani igogona rirarikirira wega na thayo urathamaka na bururi wa Kenya urehanda hari mabũrũri maria mangi thiini wa thi ati no twike undu Njoroge na turikirerie na thayo ndakwira muthenya maundu mara igona rira success yari muthenya wa iyo hindira president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta aracemanirie na president muthure hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta William Ruto gũkũ thingira wa iregi tondu
kimia githiru hindira president eta chairman wa kiama kia Azimio kana gwataniro ya Azimio athite kuria Kajiado kuria Masai Lodge neigite ati we ndaratambura president Muthure no nducio no arakaritie andu muno wana nikore ndikio kuragia atiriri guguthia atia wana nikore tigagirwo gutikerwo yote yawezekana kuria kiharo gia Kasarani no hindi amacamanirie iyo kuracio githira na nikore kwari na mehemehe ati ona no wage guthie no ndana kia guthie ni arathire ni arateire bururi na aratia gatiba itu na arakeneana wathani muthenya wa ira na riu twina president wa gatano William Ruto niki wona ma minister matinathie ma minister ma thirikari ya Uhuru maingire matinoka taru foreign affairs cabinet secretary Rachel Mamo na PS Masharia Kamau interior PS Karaja Kifisho labor cabinet secretary Saibo Chelgui nio mararikua acia ngeigire they gave it kile maigaga a wide bath tuthi karatathi namba 14 page 40 no tugerego ma page 4 12 hanini gatheti ro nira tuhenetie ndikaniro kana nation iratwirite ati Ruto ekuya presidential standard ya green maraugite likely kogo matirari na umona guti mundu roi uana ni aragitu niria yake nino ya yellow ena goya furori me matimu mere na hurubaro ugiciringithania na iria ingire ya Kibaki ari na mahua ma olive kana olive citagwo atia olive ni twarirora no na yari ya white yari ya white twajina ya mzee Jomo Kenyatta yari ya blue dark blue with the yellow cockerel gocia yari jogoe jogo no kiama gia kano kiari jogo no kiake kiari kia yellow okay kogo yari ya dark blue no jogo ni ya yellow President Daniel Toroitich arap Moi yake yari ya rangi wa green na jogo igakorwo ni red jogo dune no ti yakire kanu kanu President Moi Kibaki yake yari ya white na go ya bururi na keke two olive branches mathangu meri ma olive kaige koragwo ikindu gia kunania thayo President Uhuru Kenyatta yake yari ya blue tafafa wao no light blue ya mzee yari dark blue na ya Uhuru yari na gatutura guceneko kari gatie ni thayo na matimo mere marari rimbuka ya President Ruto yellow na hurubaro yes haya ogethi page 14 ni matanya maria andu Mount Kenya menamo thutha wa kuhe President Ruto kura nyingi muno tando kuria aheirwo county iria ciaheire Ruto kura nyingi muno ni cia Mount Kenya turari horo wa Kiambu Nairobi nayo itaragwo tario party ya Mount Kenya na Naikuru Meru na Murang'a guko Mount Kenya President Ruto ni agire akwe maita mere makureria agire Rift Valley tondu ni aheirwo 3.5 million votes kura makiria ma milioni 3 na 500,000 Rift Valley ageire kura milioni 1 na 900,000 twakiro ni hakuhe kunanira maita mere riu ri matanya makire iguru taru he mundu ukuotitwo haha na ni ndimwe na ndimwitaga haha niwe chairman wa Federation of Evangelical and Indigenous Churches of Kenya etagwo Bishop Samuel Gashawajiriri araiga twina kana ta Kenya mena metanya after contributing 40% of his vote ati hakuhe nuthu ya kura iria ciothe Ruto aheirwo hakuhe nuthu ciaimire guku Mount Kenya na akaiga atiriri mena mwihoko ati ni mundu tangiriganirwo kuhingia ciraniro niki agikiriganirwo no na 48 mugeria 48 uti mundu gituika president aya ni tondu riri he ciraniro cireranirwo kuri arimi murimi agie na mbeca pesa mfukoni kwa mkulima ahuri biashara na anake na iretu itu haya tuthi gatagati ka gatheti tukore ndagitari Kibisho gatheti-ini haya oino Dr. Kibisho ri Dr. Paul Kibisho ogethi gatagati page 4 enterprise ni mamwikira Dr. Paul Kibisho QBA HSC Kibisho ya neterugano rwake akauga he was born that poor with a zero shot at life agiciarwo ri aciarirwo otatu hitire tugitwara kuri icagi-ini atari kindu angiuga giake no ri uciaragwo
nduri onaki onake tigo kanyatha karia ukoragwo nako kahurito ira kana thutha you have nothing else. Dr. Paul Kefisho used to walk daily to attend school as a boy 64 kilometers. Muthenya 64 kilometers. 64 ni haraiha kandi 6.4 kilometers hihi 64 kilometers. So 64 kilometers kama uri na kuma Nairobi nginya Keno ini ndungithie no coke nike 64 kilometers nuthu ya hau ni ha akiri 32 guthi na 32 gucoka kuma ha kilomita 32 ri ugitara kilomita 32 ni ta kuma Nairobi othie Juja ona kana ni mbere ni Juja no riri tondu riro ni 27 koguo Juja no ikorwo 32 there about but ask yourself kilomita 32 ri ona ikorwo githie uhenyerete ri no nginya uhuthire mathaa meri koguo ri kilomita 32 mundu athiete wega ategwika atire mathaa matatu kana mana aya ni ari no call 6.4 na jono ekunjira ngucio ni 6.4 Kefisho arauga aciari yake ni magita ciringi 1,500 cia kumutwara thukuru college athia guthoma aumete kuraihu na ni ahotete kuruta wira na kambuni cia insurance endaga insurance kuria arutire wira okaga na emwe aheagwo kiheo o mwaka miaka 14 years eta mwedi uria mwega wa insurance ni ahotete gucera mabũrũri makiria ma 40 thiini wa thi uguo timu yo ndotoro thaisi ena degree ena diploma 5 degree 2 na ena MBA na PhD na thutha wa maundu mau mothe megie horo agithomo gake ni aroririo maundu kenda maria onete angenda guthomithia andu wa mbere ni uriku do vocational courses to muhaka ati ukorwo githomo ni gikuhe ika kindu kiria tari ritana vocational ni kindu ta ritana na kothi ngikuhe na kothi ya moko taru arauga atiriri Kenya ni kuona unyihu wa mafundi ma mai ma mekira plumbers niguo ni mafundi ma mai tugiraga mafundi macio China ungithoma undu ucio njoroge ri ona wi mumemereki ukorwo ati no hote guthondeka kana kwirutira wira ungi na moko ri arauga no ukorwo wi mundu mwebere muno yani ni uri ona agaciringi kage understand what you are good at taru we ni ambire akimenya atiriri ni uhoro wa kuiguithia ndundu ruhora ucio akugithia nduri ni ahuthirie na njira nene muno na ni umuteithietie kuguthi na maundu magi you don't need to have a strong character people don't want to do business with people who fear andu matienda kura biashara na andu mena guoya arafu ta wimenya atiriri niki uwi muno niki wi mwega nakio learn how to do gap analysis ukarwa niki gutari kwanyu itura ryanyu niki gutari itura rya kwanyu niki githinagia andu haria wikaraga niki andu matari haria wikaraga niki urona taruna no uthiorore ukona andu ni maragiika kugira iria handu ugikirehe iria riu hakuhi ona ukorwo ti urari dia ikurehe warehe mundu uri endagia ukari ya broker aone taru mundu ura athondekire iburi niki no ujire aonire ni muraurirwo kana ni murahianiriwa correct ni thina onire mwinaguo yes agithondeka iburi no ndatuheire ni gutwenderia atwendageria agicoka ki imagine atiriri conventional andu maikaraga nyumba makiwa mbura nyumba ndu ndigithamaga ni wenda handu guthama ni wenda kuma hothi haria hangi riu ndungigikua nyumba kana ina ifati uthie nayo bara riu koguo riu gugithi na bara ni urabatara iburi ona mundu urathondekire ngari ri ni kuononia ni muranoga guthi maguru kundu kuraihu akimuthondekera ngari no ti amuhe ni gap onire na agicaria solution ya koguo wethage gap hindi ciothe kuri arataku kuri itura riria wikaraga ungikona handu andu marathinika ta invest na kindu kiu correct ta hindi ndari thika ndatwarite mundu thibitari kiona ni raini murara nigetha mukurwo mbica he machini yeho ihuraga hitagwo ate machini iyo ya kuhura mbica CT scan kana ya kuhura mbica yake he mbica cia x-ray na hari CT scan kuri MRI aone iyo MRI haria twathire ndigutira ngiuga ni hari ndakorire mbere yakwa hena andu ta kibau metereire ngeciria atiriri mundu ngigura machini teyo ni waimira githe ndwanyihanyihia raini iria haya koguo ugethaga handu hena thina ugoka na solution cultivate financial discipline adege maratika matire na financial discipline and hygiene kifishano gidakialie kizungu kubwa no riri haha no ndike muria riria rikwaga guku ri
financial discipline kuga ugasave etigwa kana ukahuthira tarere kile urathukuma na kile urahuthira cikoro ni iratwara ndukahuthire muno gukira kile urathukuma iyo niyo hedge na discipline no njoro rimwe ni ciaga cia kuiga ugakorwo kile urathukuma no urire uhoro ucio gathira ona kaba ungikora urahuthira kile gukira kile urathukuma it means kile urahuthira ri ni kina goro gukira kile urathukuma haya undu ucio ngi kibicho aratwira utaure ni develop a nose for opportunities are all over ukora kinuhanuho nose ni kunuhanuha ukamenya hanari hena kamweke hena ndurendeka yes haya form alliances nyitanira na andu aria angi thondeka ti we wika. I have a friend who has this equipment but does not have the courage to go looking for business. Why don't we become partners? Tarukamenya kama uni ari county ta gogoyo nikiingedia gogoyo one ugoka tukanyitanira no ne turero hatiriri top party no uguo njoroge mundu mwina synergy mukuhotana ti mundu wothe no hari mundu mutangihotana kana mutari na kioneki kimwe nake ona araiga atiriri ndungikorwo ukiteithia aikora acario andu aria mena kiria wina kio one no nginya onyitane na andu aria mena kiria utari. Observe the movement of goods and people. If we go to Mweki, Nairobi, you'll find a gentleman called Maina wa Maguru. Maina wa Maguru guti mundu ta muwe. Maina of tires. He's the only one there who is that well known for that business. Ukaroro kona atiriri. Niki guku gutari. Movement of goods and people. Tondu taru ri ugithio kore handu na andu ngiri imwe for example kana ni estate kana ni area kana ni itura ri andu ngiri imwe no mwaka uko kwina andu ta igana rimwe mena ngari kana kindu ta kiu kana mena marifatara ngari ni riturika ngari ni fatara gucenjio kuguru ngari ni fatara service ngari ni fatara to spare taru he andu ndironire he kwendwo riri gwakwa moro kode na idore no ndimeigirire ho tatwire hihi no kore mundu gukuona mweke venture reda bia nyinge no ni ha kamete kona mall no yuke hau kona ine haria utige fara ya guthiro turo ya gucoka njera na ya gucoka na Kiambu hau ni he kwendwo moro na petrol station hau koro indo ci hori uigirire hau ri uguthe moro kimoro hau kiega na petrol ri katari horo munene menya riko gucia ndore mekuria Tatu City mokite oguo na re mekuria nginya roi sabu toti haraihu na kaha west ni meguka na he estate ingi cimwe no haha wai tukanjera heta gwati estate gwetagwo mugumo ona no mugumo mugumo estate hau kuri kamete kona muraradia tuthie ku wa Tatu City kundu gwakitwo muno gukurite muno yona meburi megugiuka hau kugo haikona ni hega ni herigiti aya ndo abate ugo nginya kirigiti ini hau akiri horo munene hau hakiri na kiri ya na ndireciritie na njira yo na riu na ereda bia nyinge tondu ona mugunda hino ukiricire kana ukigure dio I'm not sure be innovative ati be innovative to guikara na uria wakorire acha iyo gicenjagia tu maundu kama be innovative ukianjiriria biashara kana ukenda gutonga kana ukenda gukura korwo wina undu gwitagwa atia tika mundu wa gucenjia kaundu kugarura kaundu alafu tukera arauga atiriri nona ungigia na idea yondu tugeta riu weciria kwendagia kahua ta gaceru gaceru ria Ibrahim tanyitanira na riri na andu aria mohoigireire horo-ini ucio wa kahua wagia na riciria tarugia atiriri ndenda kuigura nduka ya nguo tetha andu aria mari na ugi wohoro wa nguo ta matha waugo urenda kuiga mukawa etha andu aria mari na ugi wa mikawa ta Saimo wa Jogo bas nigu aria agweta tariu ungithi haria tariu aranjira ati athire mukawa-ini umwe 5 star mukawa 5 star akirira izi hau thini hau njari akiga kanyamu ga Shushaina tondu ndira mathia mukawa matithia for leisure ungana andu marathi mikawa minene matithia gukena mathiaga biashara no ndenda kahinda ga gucaria Shushaina ena na kuria Kianda no ngiuma na Kianda uthie ine agitua kuingira kuone hau ri arorekera tigekene na hena ndu karukunguri nye acio matire ha ciringi 5 acio ana no akwire ndugatithio kihaka muno kana kuria no nguri he mweri ukahakagira kana akoya iratu ciake cie ngari ni tapia 5 agakune ohakage atio kana okuoya tondu what we should be thinking ni convenience kamau andu aingi mari ha convenience is good tondu kaingi kindu kiothe uguraga tha ici no ugikorwo na time no korwo na
muno time tondu time yagaga no thiga gicari kuria kingiuma nginya gwi factory no ringi ugakora nduri mundu ni akuhuthiria time yaku nigetha wike kaundu kangi ni tondu ugiko kuingiraga mucemanio ri na hena mundu ungikuhakira iratu rangi na thia gwikire shopping ri ati we ugiko gukora indo ciaku hau no guthi na mucii ri ona mucemanio yaku kiri guthukuma ni ukota kuigua kanyamu kanini ukimune andu kuigua ruo icio macio ni maundu kenda ma ndagitari Paul Keficho mari gatheti-ini ya The Standard. Na ni shabiki wito muno. Ana ni hulo ni andikite tha ici. Ni join. Daga kwandika is a very good friend of ours. Tugicokereria to Kūmuramura gatheti ya Daily Nation. Kabisa. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens. Ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Broti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20,000. tukoragwo Ruiru Town BD House korofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ndukahetũkwo nĩ ofa ya mweri uyu wa September. Wigwatire mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ Kebs. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630. Box Profile nĩ kuma ciringi 450. Stone Coated Shingles nĩ 800. Trusses nĩ 270 harĩ o kilo na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku mothe ukenere delivery etare marihi guothe bururi-ini. Thimo ni 0722638383 kana ucerere rurenda rwito royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Ni tumurike maria matuthiururukiirie. Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo. Koguo tugithira haha mbere. Tuthie na ario na ari. Watho wa bururi. Kuria gutari kioneki kionago. Andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook. Reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta. Mĩciĩ itu. Mundu wothe anakunywa. Ona ni ngunyaga wakwa. Kabaurwo ni toro rucini. No make sure mwana waku no amukiria bara. Ugima wa mwiri. This day and age, we mutumia uraheirwo mwana mucii. Unduire witu. Unduire no ndorio tuire. Unduire ndauga nducenjagia. Ni ithue kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya kimuri. Kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Njoroge siasa ni irathirire kampeni ni irathirire riu ni kwega riu ni kuhoreru riu ni turute wira ama namna gani hinde ya siasa ni kwanyitana riu reke turute wira na wagĩa na idea yondu ri ugetha expert na ndakwira hinde ya siasa ri tutwaria mari kwanyitana ri kurari kunyitanu mahinda macio ni mathiru ni uhoro ucio ni uhoro muthiru sasa huko tumetoka wacha sasa tufanye kazi ndio kulire any government in power na riu na handu ha gukorwo he haritu ni kumenyera ritwa riri ni ndamenyerire President William Ruto president ti deputy president President William Ruto
niwe president witu na zoea hiyo jina. Yes. Zoea umenyere rurimi rumenyere President William Samoei Ruto. Niwe president witu wa gatano na nä aranekerirwo må thägi na tå tingä må thägi twä te rå hiå ruo tongoria na araigire atä rä rä nä ekå rehe maå garå rå ku maingä må no tå kuona. He pledged a new order. Na kå rarä igongona rä andå aingä kå rä a kä haro-inä gä a Kasarani må no å rarä å horo må thaka må no harä bå rå ri å witå Njoroge nä aindo igä rä araneirwo arä kia kwä hä tarä na arehä tire maita merä wambe wä hä te nä å ndå wa gä turwa kä rä a waikarä ra nä yo ätagwo legends å coke wä hä te nä å ndå wa ũtungata wa må ingä aracoka araneo gatiba ya bå rå ri tondå ä yo nä yo arä hå thä raga gå tå tongoria na rå hiå tondå agä kuga in fact maå ndå marä a mothe ona angä geka appointment yothe kana ona angä kandä ka må ndå wä ra kana ona aigaga according to kulingana na katiba haya tondå nä yo twathaga nä araugire igoti wa mbere nä aramacokeria ngatho majaji na nä tondå wa gå thingata gatiba ä no na arauga nä ekå mongerera ciringi bilioni 3 na arakä he wä ra jaji arä a atandatå maregetwo nä President Uhuru. Subsidies nä kä subsidies nä maå ndå macio ma thirikari kå hå thä ria andå må rigo ĩakaå kua nä ta å gå kuä te kiro 10 tå thimiti 2 na må gongo thirikari ĩkoya kamwe rä u rä kå kå rä ha 2 ĩgå kå rä ha to å kuä te 2 atä nä kweherio subsidy tondå subsidy thirikari nä ethiaga hathara kana mbeca icio no mahå thä ro ma thirikari tondå ta rä u rä haya må tu raima ciringi 200 for example thirikari iga atä rä rä handå ho gå re 200 å kå gå ra igana rä rä tå thiä tå cokerie å rä a mila koguo rä aikorwo baita itå ĩrakä rä ciringi 20 twä thirikari kana igoti ritå no na tweherie mbere tå ngethå kuma cia igoti acoka bado twaruta mbeca ingĩ mũhuko twacokerio rĩa baita yake rĩu mwandĩki wa ngathĩti arauga kũu nĩ ta kũneka mau kĩndũ nĩ ta gũtunya Njoroge ũkaneka mau nĩguo kana kwaneo kĩndũ na guoko gũkũ gĩgacoka ĩkoywo na guoko gũkũ kũngĩ tondũ nĩkĩ wona subsidy ĩyo yeherio ya maguta na mũtu nĩ ikũgĩa goro ciata gũkinyia ciringi 200 lita ya maguta na mũtu wa ngima no nginya macarie njĩra hũthũ ya gũtũma indo icio igwe itekũhũthĩra subsidy yani tũkũria wakiri mũrĩ ũigwe no nginya thirikari yũke na away ya kweheria rĩrĩ kuhuthagira subsidy tondu subsidy ti sustainable subsidy kuga ti sustainable ni kuga atiriri ti kindu thirikari ingehota gwikaga every day tondu no irabatara mbeca cia kurani thirikari koguo ri horo cia subsidy no muria atiriri how else kana thirikari ingeka atia ite kuhuthira subsidy kugwithia thogora wa muturire na riu menya Kenya matirenda kwirwo January togo kora tikire turenda riu tondu mutu nona ciana irahinga thukuru wiki ino ndirakwirite ciahinga thukuru wiki ino ri cikare wiki imwe mucie ĩrĩa ya mweri 27 ire ona muico ti mukinyu kurera mari hago muico wa tumacokie thukuru na nuona bado na bithi njeru na matirarikirie kuriha tamu ino nĩrĩa ya guthaithana kuri mwarimu nikunyitanu kuo githomo araugire atiriri President William Ruto ni eguthondeka kamiti kana guthondeka timu iria eguthie bururi mugima ikiguaga woni wa andu iguru rigie githomo kiretwo gia CBC nigetha tukingira mwaka mweru ri maheane mendekithia mao kuringana na uria andu mekumera mekwenda thirikari iki atia na githomo gia CBC na tuthie kurima nakuo kuratigire kumaira kana kuma kimia giokite thogora wa fertilizer ndio kwa bogwe tondu alikuwa gwe kindu kirai na goro ni horo wa cost of farm inputs na nikio tuko tukireria na mundu gwetwo Alex Gathi tukirora horo wa hello sir good haya bado to amaria tuthi page 5 page 5 hareo maundu tungienda kuongerera fertilizer ni kugwa kuma 3,500 nginya ciringi 3,500 niguo uhoro wigie NHIF graduate NHIF contributions based on income ubone kugatia uru mundu arihaga NHIF kuringana na mbeca iria thukumaga etiguo eni tacokera ringi graduate NHIF contributions based on income eni etikage mundu kuringana ore urathukuma no gwo urariha mbeca nyingi
kwa NHIF. Aya. Ni guthondekwo hustler fund. Iyo ni magite o tene. Tugathi tukoya mbia kuu. Tukahura biashara kana tugekora turenda. Indo irekire yagirwo Mombasa with immediate effect. Immediate effect ni kuga mara hiyo. Mara moja. Uamuzi huu unaanza kutekelezwa mara moja. Bas. Noli kana shigo cia Moi. Ona uria ni endete kuga uguo muno. Governor wa Bora. Mara moja. Mara moja. Hau. Ni turi na andu maikaraga Ruraya. Ta George Bogua ari kuria Seattle, America. Iyo ni gutuika county diaspora. Diaspora re egutuka county number 48 ruha na madeherio number 48. Ugo di 49. Ni taga GVN 049. Ito diaspora egutuka county number 48. Respect professional services of state officers. Ni ado aria marutagira wira thirikari ni mekuheo gitio kiao. Ni kia wira wao aria mararuta professionally. Tondu riri ndugituika ati we mwena uyu na ni uragira mundu muri o thirikari niyo wandikitwo as a professional ndurere karute wira wake kwagirire. National Police Service to have financial autonomy. Borithi nimekugia na kindu kiretwo autonomy, nimekuyatha nimekukorwo niyo meyathite. To matirithia kwara ruhi Harambee House maneo mbia tene ona nikio mare no menya mundu rakuhe mbia agikwira mbia ni wogwathaga no nire ginya deputy president araigire ati honge cia thirikari irahuthagirwo muno kunyamaria mundu tondu ruhonge ruri na mundu rarwatha na no raruhe mbia ona no irwo mbeca tikomba kunengera mbia nyite Kamau Njoroge mundu rakuhe mbeca ri no ugwathaga he who calls the piper. Odoshiyoge, President Ruto nominated President Uhuru to chair regional peace initiatives. Ya kuhea riro na kama unaji horo wa thayo. Nitukiarora ma president ya hore amaraigire. President na turiganitio woganda. Aragira from my 60 years experience. Unaikaragite we. Atago Yoweri Kaguta Museveni. Prosperity comes from wealth creation. I did not come here to give lecture, but in order for Eastern Africa to catch up with USA, we need to look at issues for creating wealth and creating jobs from our national resources. Niye dinoka kumwira uria mugwika. Dinoka shukuru. Dinoka kumuthomithia. No nigetha mabũrũri maya maitu ma East Africa makinyire America ri. Mabũrũri maya maitu ma East Africa makinyire America ri. Nitukwenda turore uria tungihũthira utonga witu. Na utongo ria Ngai atuhete national resources na utonga Ngai natural ngicino kana natural resources tondu hari indo Ngai atuhete Njoroge natural yani yoro cia guthukuma ni cigukora twacikorire indo icio tungicihuthira atia guthondeka mawira tondu araigire atiriri ona ndirathikirie rugano rwake kana akiaria ndiramuiguira araigire atiriri ni murega ni muguthondeka ona maundu maina ni mugwika na thirikari yenyu ni gwika ona but where is the money going to come from angikoi mutiko huthira utonga uria Ngai amuhete guthondeka ki taru hari kundu gwitagwo mukuro-ini Nyeri kwi riumba na tiri uria mutune na riumba riu njigua ni ruthondeka thani cia kauru na maundu mangi maingi nginya tairo riu ni wira riumba riu ria tungikate na rio riheana kia mukuro-ini wira riu ucio ni wira uria nginya ndora marathurirwo kuu akagucia mena wira muingi muno. President wa bururi tuhakaine na twindugu muno wa Tanzania tagwo Samia Suluhu araugire ithurano ni thiru Kenya utina ithurano riu no regia gikoe kindu kitwaheithia ati Kenya yaheithia mabũrũri ma mothe gitio ni gwika githurano kina thayo ndona gado Tanzania makiuria atiriri mukaika githurano na nginya andu amũng'ethanĩro no maroneka magitongoria na matirorio ni tomenda aturwa Tanzania kagwithia goguo matukuranaga kura Kenya tutari mbere twinde tukamenya kira twina kio tutafuri wa Kenya koja thayo twinde tukamenya ati democracy uro wa gukora ati tikundu kuingi igwa ati mundu wi mung'ethaniro ni ashinda githurano gia gibũrũri tikuingi yona kwario turaria we athi wako waria kundu gutaragio Njoroge ona guku tene gutakiaragio tene gutiaragio kwaragio na miheo let us agree like twitikiria atiriri nginya matho ma maithurano maya marateithiriria uhoro wa kukuria kwa democracy ri no kurirwo marowerirwo ni andu niguo haya ugithi page 7 ni mbica cia presidents makiria ma 20 aria maragiukite igongona riri ria muthenya wa ira aria kuhitithio kwa president wa gatano William Ruto
tulikie na kwicira na page 8 meligo riu irekiriagirwo Mombasa ni marauga ikumateithia naki tondu nikio maroneka they have met it with cheers andu akuria Mombasa ni gukena makenete ni gutirari ati ni marahingita mahera gutirakoragwo iria riu nirio riandikite andu kuu riu ndiria horo cio heririo kuu ri aingi magituika job riu irokaga ikahituka Mombasa ikamba guthina gukuiga kirio igacoka ningi angiko mundu ekona ukihũthira Mombasa gigacokio ati irokaga inland report koragwo guku Nairobi na ingi igathi gukirierwo Naivasha riu aria ni matunyirwo wira kuria Mombasa riu marauga poti gucokio kuo ri ni macokerio wira na mundu ajirite ati duka ku ciahingirwo muno Mombasa no riu ri what was the idea uci ari kuhika kiria ndo merigo no ni ukaga maingi muno ma container ni mokaga maingi riu ni undu wa congestion ni gwetagwo kuhuthahuthia yona gukihingura na guku rugongo riu ningi makauga atiriri ati mareritwo no nginya merigo ekuagwo na reli SGR kogwa ndo amarorire makaga wira tekedi uri atiriri taru the biggest container depot thĩ ng'imari nyonaga tarire ya Rotterdam kuria Florida wa Netherlands ikiriaga indo cia guthie nginya maburi maria mangi kogwa what we need to do is to enhance efficiency so it doesn't man drama tondu nginya nona kwena Mombasa na kwena Lamu kogwa gukiria no ikiriagirwo mwe no cio agicwaini but now nigetha andu a SGR marie kindu ri na andu ama tirera marie kindu ri no makahakorwo na kwaraniria na bado mundu rewe na Naivasha no ria wi haha ino i haha etagwate haha ino ya Nairobi Embakasi nere ya Naivasha iothe gutiri mundu tarenda keki iria yumanaga na utonga wa maini kana utonga wa poti rukugwa ha thirikari ona togucokia nginya etagwate togucokia clearance na clearing and forwarding kuria Mombasa andu othe gutiri mundu tarabatara kurira ki utongo ucio ruho ni thirikari amani maundu maria thirikari agire uko kana ino ya Naivasha guguthia atia nditwe ndiriga ona ya Naivasha no iradi serve kurira kindu utonga-ini uriku tondu utonga uria wa mai ri ndigwa utonga wa mai ni natural resource no igutirakiriirwo kundu kwiri irakiriirwo kundu kumwe na kuria Mombasa correct riu ni andu a Naivasha ri kana acio inland ya Naivasha ri they should innovate no kana mundu gwitwo gibicwa gitwira innovate ni uke na njira ingi njega ingigunika na poti iriku na poti ya Mombasa good reke tukinya hau nigetha nguthuka kuria Gatanga niguo tukorwo na mweshimiwa Edward Muriu mubunge wa Gatanga na niwe secretary wa maundu ma kiwatho kiama-ini kia UDA niguo na tukimuria no horo ucio wa poti yes na wakiri Muriu no ukimuria riu ngetaruta kindu ta ndudu ya ma ministers ri president ni akoragwo na timeline cia guthondeka kumba thirikari yake tondu na ruma governor ungirora ngathiti ici twenacio ma governors ni hindi marekirithia imenyithia cia chief officers acio ni tungita PS kuria thirikari nene hindi marekira imenyithia cia CECs acio ni CSS tungemeta kwa thirikari nene na maundu ta macio ona hari urajiria ni aretha director of communication kaunika wira kega director of communication ha ni thale thigire tukorana mundu tawo Alex Gathi tukorora uhoro wa thogora wa irio cia mahiu asante sana thank you no ithio twekaga atia no ithio tuitheranagia Manze ukipata chance kutesa tesa life ni short maisha uisa man wewe ni utesa nikipata chance okay nini hebu nione ziko kwa masikio wewe akangu sangwi kalo unanjifanya ati unjui ni uswali kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa nibile tu amenimbitile mala 63 To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Ũkũingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra kilomita 2 plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000 balance ũrehe na mĩeri 6
Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urihe kahora kahora. Dorere thimo 0701 828282. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Niki karani anaoneka makĩte ũguo nĩ kũigua Prita.